Aha, tauma wawa twathi kaka. Ici cukuru wawa kaka. Rĩu nĩ agũtũteithia nĩ njorua. Ngathiĩ nginya Ehe. Ka Juniors Ehe. Academy. Yes. Rĩu kũu ndathoma from class 4 na ndarĩkĩria kũu 80. O wega. Well, gacagaca-inĩ ĩno rĩ, Kwĩna mathĩna ma bithi na what have you. ah, my mom nĩ akoretwo atiga wĩra wa warimũ, rĩu akĩingĩra ũrĩmi-inĩ. Rĩu nĩ I struggled a bit, but God was gracious enough, rĩu ngĩkĩrĩkia mpaka class 8. Koguo bithi nĩ ũkũingatĩrwo. Mami witũ nĩ anjaragĩrĩria, nĩ aragĩrĩria, rĩu koguo ndingatirwo mũno. Warĩkia wega. Ndarĩkia wega. Gũkũ kaka nĩ ũkũhetũka. Nĩ ngũhĩtũka. Aya. Ĩĩ. Aya, that's nice. Nĩ ngũhĩtũka. Ũkũgĩa marks cigana? 303 303. out of 500. Good girl. Out of 500. Yeah.